Rĩendekithia rĩa kũrũgamia mũtaratara wa kũrora mũrutĩre wa wĩra wa arutani wa kandarathi nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mahĩtũkirio kĩgomano-inĩ kĩa arutani mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru. Na rĩu kĩama kĩa KNUT no kĩrathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria atĩ no nginya TSC ĩtĩye rĩendekithia rĩrĩ. Utathmini wa walimu pia lazima uondolewe. Walimu wetu wanagandamizwa, wanatumia nafasi nyingi kuandika makaratasi na mambo mbalimbali. Tunataka walimu wetu watumia nafasi hiyo kufundisha watoto wetu. The indicators are clear. Dariri ciothe iria ciriho nĩ ironania wega. Arutani matikoretwo magĩthomithia, magarũrĩtwo magatuo tũrani. Wĩra wao nĩ gũtindaga makĩiyũria maratathi handũ-inĩ ha gũkorwo magĩthomithia instead of teaching. Marauga ngirimiti ya ũiguano ĩrĩa mekiranĩire kĩrore na thirikari metekanĩirie KNUT na TSC mambe magĩe na gĩikaro marĩrĩria mũbango ũyũ ũtanarutithio wĩra no ũndũ ũyũ ndũigana gwĩkĩka. We call on the commission. Turoria commission ya kwandĩka arutani ĩrũgamie kandarathi icio orĩo. Mambe maranĩrie na union na magwĩka ũũ. Marega gwĩka ũũ nĩ tũkwĩra arutani maciteanĩrie. We shall call on teachers to ignore them. Sosion arauga mũbango ũyũ nĩ ũgwati ũng'etheire arutwo ũngĩaga kũrũmbũiyo amu gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhoka mũrutani mũhinyĩrĩrĩku athomithie mwana na njĩra ĩrĩa yĩgwete. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.